Umuthi ari thiku ya gatatu ya arutwo kuingira kirathi gia form 1, amwe ao matigitwo na maithori na ngoro ciao cinamite kuona matiri na mwihoko wa kuingira thukuru. Francis Macharia, mwanake wa ukuru wa miaka 14 kuma gicagi kia Babironi weteithie Juja kaunti-ini ya Kiambu ni umwe wa aria matari na wiki otiga guikara na kigiriko etereire mundu ungimukuatha na murihire fithi kuona nyina ndari na uhoti. Macharia ni umwe wa gatagati ka arutwo aria mekite wega kuma thukuru-ini wa muthingi wa kuraiha kuria gwateire marks 373 na etitwo thukuru-ini wa Chania Boys mwena wa Thika. Joyce Nyambura uria ni nyina wa Macharia augite akoretwo na uritu wa muturire ona hari kurera ciana ciake ithatu ari wika kuona akoretwo akiruta cibarua cia miako na thutha ucio akiambia kugia na mathina ma mwiri na riu ahuragira andu nguo. Mbere yo ndirarutaga wa miako-ini mugongo urambia kundehera thina ndiramba gutigana naguo. Riu ndutaga kuhura nguo haria kionekera kibarua na ti hindi ciothe. Nyambura augite gukinyeria riu ndahotete kuona mbeca ingĩingĩria mũrũwe thukuru kuria riu akairia andu a wendi mwega kuigua kiriro giake na kunyitirira mathomo ma mũrũwe uria augite akoretwo na wĩingĩ wa meciria na kwihingagira nyumba akiuria nyina araga kumutwara thukuru niki. Ona ira ndirari muhingire nyumba ndirahingũrĩirwo hakuhi thaa 4 cia ũtukũ na ni kwiaria tondu mwene araugire umuthi no nginya atumirwo mbeca icio. Ndina mieri 3 itarihite ngihoya andu a wendi mwega mandeithĩrĩrie mwena wa Macharia ona uyu ungi no performance ciake cimutetagira. Macharia augite kieha giake ni kuona aruna ake magithie thukuru na wiario mucii akiuga kiroto giake gia gugatuika engineer kiaya guthinikana ona thengia wake gukorwo na nyota wa mathomo. Nahisi vibaya kwa sababu nilifanya mtihani na nikapata alama mzuri. Kisha wenzangu tulikuwa tunasoma na wao waliingia shule lakini mimi bado sijaingia. Na nina huzuni kwa kuwa masomo yangu yamekatizwa. Naomba tu mnisaidie. Nakuo thukuru-ini wa anake wa Kakamega turakora Titus Achevi akigeria kuiguithia arageria thukuru uyu mamwitikirie aingire niguo agie na mweke wa guthoma ta arutwo aria angi. Achevi athomagira thukuru-ini wa muthingi wa Nyenyesi mwena wa Butere na egwateire marks 383 no na thengia wake gwitwo thukuru-ini uyu ni aracokithirio akifatarwo guka na marua maria etitwo na wakihani ati ona ndahotire gucabithia marua maya kuma nenda-ini. Mama alikufa kabla nionyeshe baba ni nani, na mimi nilikuwa naomba tu msaada kwa yule ambaye anaweza kanisaidia kwa sababu sina mbele wala nyuma, mwenye naishi naye hajiwezi. Kuja hapa hivi nimetembea kutoka Sitswe nikafika hadi Shanda, msamaria mwema akanibeba hadi hapa nilipo. Murutwo ngeni Emmanuel Kidemi uria wegwateire marks 381 no nake arekinyitie thukuru-ini uyu atigite nyina agumeirwo ni ndwari nene ari na mwihoko ni akuheo mweke wa guthoma. Murutani munene thukuru-ini uyu Julius Mambili akiuria andu a wendi mwega guteithĩrĩria arutwo aya guthoma. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.